Rahai Jehova alia Mulungu mumurahe ni alilili na hinya ritwa riake murigane na murirahe mumurahe mwigemetie na utheru Rahai Jehova inywe mihiriga yothe Rahai Jehova mukigwetaga ritwa riake ukaina ihaki mugitonye nja-ini ciake goko ni mitambo-ini yanikio kiigaga live hamarito makwa njitagwo Daniel Kamburi Mukurino goko gutiro no gitwikaga kugathiriria Ngai ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu wanjirire utari na Ngai you are nothing tari guthondeka gacheni gaka atari ka goro ka ngiri magana maya ati utari na Ngai you are nothing. You are nothing. Ni Paulo waugire atiriri no gitoria tino ataugite Jesu ni mwathani. Yes. No. Yes. Nobody. Na Paulo ni mundu wari muthomu. Ai, that guy don't joke with him. Athomagira kuria University ya Gamalieli. Na jiguaga hindi yo mari nginya na tutaru. Eni. No coke umenye ni atwikire lecturer. Riu yathomithagia ku hindi yo. Ya akiriwe wathomithitie Priscilla na Aquila. Au, ndarigwa hikiare metagwo Priscilla. Ona Peter hakiri handu igite mandiko-ini atiriri. Na mugithoma marua ma Paulo ri. Mukamathomaga na ugi makiria. Tondu ni marikiru. Ni ari honoku muno. Ona ti kuhonoka muno. No ndi anyitaga cheria moko-ini. Ti kuhonoka muno. Paulo ti kuhonoka muno. Were mohani na Paulo tondu nginya Paulo hana muno. Paulo wari brutal. He was brutal by nature. No coke umenya ari muraihu na ari na hinya. No ni ari na thina umwe. Ari muhakure. Aca ndari muhakure Paulo. Paulo ndari muhakure. Paulo ari na murimu witagwo igani na Gikuyu. Igani ni wa kuiba balls. Kofia niki warehetwo niki? It's a cancer kind of a thing. No ti andu ingi mamenyaga. Ndagia kinyure mo 40. Riu ri tutoko twari kuo niguo tungiamwirire. Na tondu rukari okuo na rukari ndagitari. Ndaga rukari ndagitari. Itu wa miti. Na riu Paulo ri ni utuika ari na mbogoro. Ni iganirire akigeria kureherera. Na iganirire ni rio atumire Paulo athie he Ngai. Amwire baba. Jeheria muigu uyu. Na Ngai akimwira aca muigua ndikweheria tondu ti agwitua tondu ni urokire mwena wakwa ni ndiganirwo ni uri urekaga andu akwa tondu Paulo niwe wari Saulu eni kawagi ukamwena wakwa no thondeke ati ndariganirwo ni uri wekire I forgive you but I not forget na finally wari tari tu igane erirwo wega wakwa ni ugukuigana nikio akuire atari muka Baze Paulo dia hikanirie. Ona ko mundu wanaria negativities cia tumia muno in New Testament ya Paulo. Baze Paulo. Ona gukire kundu kumwariga atiri na hau ti Ngai waria nenie na ona nie ndi na roho wa Ngai. Arafu hare ngelagia muno ri. Ni njaragia cia ikiraga hinya. Ati ono miguthite panchi ugwika gwathi. Akura muthuri. No na ri agwite. Niguo ndiraia. No tano. Ate nayo yato gwikia ngudi ndikagia rera-ini. He's a good man. Ni nyendete muno guthoma uhoro wa Paulo na gwiciria uhoro wa Paulo na rira wari uhoro wa igani ri bishop ri ni gutuma topic ino ni gucenjia o rimwe tondu ni ndiramenya to gwika tuthome maandiko mau ni ndiure hau he guthie mwiroreri wakwa tondu maandiko maingi mutituthomagira kanitha na hendira wauga igani ri he maandiko thini wa gucokerithia maathani 23 ni ndiure tukumathoma no Ngai ni agututeithia na ri andiko riu akawendu wo kurithoma na no nyende no kana ri na ri tiandikitwo thini wa Kapuri chapter 4 riandikitwo thini wa Biblia serious ni kurithoma ni wa kurithoma ndi mundu wa mbere thoma tondu reke ngwire andu ingi matiri thomaga riu he guthia atia ona ni kuri pastor mo reverend augire ati we kwi ndathomithagia chapter thiro wa Bible tondu nake ndame understandaga ndiamumenire ni ndamwendire no ariria ari undu toi tiga kwaria
tigera mundu we tutike maundu mothe kamburi kuma ha mutwe waku nginya kuguru ri wina ciega nyingi muno na irutithanagia wira hamwe ona ko itire cia geithania nginya cia thiri na nikyo wehumbirite nikyo njeraga andu menya kamburi haria kuhumburiirie hau agitigana nao ureciria humbirite niki tondu kwena cieko ingi haha igane ni wangenia muno igane bisho tuguthoma atia ria ndiko heke ndukwendaga twaririe uhoro wake acha yo yuma by the way thoma haria ukwendaga guthoma uguthoma hamwe nguthomere 10 no menya nie Biblia ikoragwo mutwe we atiriri nie mugithoma ngatheti nie ndorire kiugo-ini atiriri ni ndiramenya ora hau heguthie tondu andu ingi no mage ku understand how no menya Biblia urathoma ndahetwo ni mami kiu nikio kiheo kira ndahirwo ni mami na ndiumaga guku gwakwa wabici na nuno uri ina michora karari kimako tha mweri 21 ni ukara uyu uri tha mweri 21 ri no ndimendikite kimako kimako eciara ithathatu guoko guku guoko guku ithathatu kiu ni kirathimo na guku ithathatu ena ciara riu anjirite atiriri riu nie ena kimako akoragwo ena ciara 12 riko ndimurire thimo ka Yoga de morevi moka eka mokoguo. Mugikoragwo na andu taci. Akijuria riu pastor nie ndi ha Bible-ini. Ngimwira wiho. Ngimuthomera ta thoma. Ha. Samuel 21 verse 20 riga ati. Ira atiriri. Ni second can first. Ni ino akiri ha. Thoma. Ona ningi ugicoka gukigia bara o hindi ingi kuu gathu. Na kwari mundu muraihu muno kiuga. Nake mundu ucio ari na ciara 24 ni undu ari na ciara ithathatu o guoko na ciara ithathatu o kuguru mundu ucio onake aciaritwo ni raba tuthie na mbere yani gutiri undu takoragwo Biblia-ini uriku Mwathani wa Israeli uriku na by the way reke ngwire ni no njite kimako haha oro riu eke mwiroreri uguo moko ona tutirakararia riu twambe twario waciaritwo ni raba acha twambe twaririe acha thoma ari ukunjira tie kwenda kurira maundu maria riu ni andu haha ri mwirori witu ndekere I'm very sorry tondu ringi topic ingi cioka ugakoraga ni cioka uguo na ni riu ni uria mukauga tondu riu bishop ni atwira uhoro wa Paulo arorite igani na igani ri ndarorite guoko kana kiero kana iru watuika ni ciega ciake ciathiri na ni amenya werekethie tu ni gucokereria maathani 23 na ti ciega cia thiri uguo renda guthoma he handu Biblia ugite atiriri mundu ria mumondore nyeri ndakaingirwo thamaki-ini wa Ngai nduwe njirie tuthome kuria gutathomagwo ati mundu ria mumondore kunye ndakaingirwo thamaki-ini wa Ngai riu Paulo ni nye ciari na thina nicio iroraga igane na andike haha mandiko-ini riu korwo ningithoma atiri na acha reke ngwire o undu wi uria uthomagirwo ni ngukirora ni ona kuri mundu ungijuria kiuria ndingimucokeria mbere ya andu aingi tondu andu acio ingi ndikwendaga mamenye uma thina wake ngamwita kando it is true ngamwira yes hugo ni njui what to display and what to keep in secret yes riu ri tondu nituoko igane ri nikio ndaguoro wanye tondu ri ciho na ndungicita guoko ukugicita guoko ta nitakendekitwo kari ni nyandikite na Biblia yugite koja harauga mumendereku nye arafu urari ni akiritia kwa itana kigweta kindu itari ninde ndiciarume na meritwo tondu mamenyerete guthie kwandikwo kwa athamaki mena atumia ingi na athamaki makama mondora nye nigetha matigatige ruruka kuu bifu uracite ngura nona nake Ngai akiona andu aya ri andu aya nimekunina ruriri mararurina naki tondu riu ri nye nicio ikoragwo ikuite ciana tarora for example nye nicio ikoragwo ikuite ciana wakimondora twage ruciaro Ngai akiuga nani ndoiga uu ugikamondorwo icio gwakwa ndukaingira
Simbo akahare. Uguo wina cio. We jakwa ito jo bomu ngai jo. Ukera hagira. By the way ona ni kuri stage yetagwo wanye. Nĩ nyingĩ rĩu tiga maũndũ macio ma stage rĩu ringira kĩrĩkanĩro-inĩ tondũ rĩu nĩ waganu ũracarĩrĩria na niĩ ndirĩ mwaka niĩ ndikwenda waganu niĩ ngati waganu ndĩracarĩrĩria tũthome kiugo nĩ ũrehire igani tũthome kiugo harĩa ũkũnjĩraga nĩ wenda gũthoma thoma ndĩho haha rĩu tũgĩthome atĩrĩrĩ mũndũ wothe mũmendereku nikyo kĩigaga atande ndĩreketwo guo na uge nĩ ha nĩgetha ũyũ rĩ athome hamwe na ithuĩ mũrori witũ na ũnjĩre atĩrĩrĩ ndathoma rĩ he gũteithia kanitha atĩa by the way koguo no ũnjĩre atĩrĩrĩ noguo nĩ handĩke bibilia-inĩ nĩ ũrĩ ndathi Joy Center ndamathomera haha atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mũmendereku nye kana muhakure ndagatonya uungano-inĩ wa Jehova nĩ ndathoma ũguo kanitha-inĩ rĩu rĩ ndiramera atĩa andũ aya marenda mũtu wa gũthi kũrĩa hwaĩ-inĩ marenda mbeca cia kũrĩha nyũmba marenda mbeca cia kũrĩhĩra ciana thukuru marenda mbeca cia gũthi kũracia marenda mbeca cia mĩrimũ ĩ nyũmba ndatwara nye kanitha ciake na nĩwe wathoma koguo rĩ kwĩ maũndũ mamwe ona me mandĩke haha rĩ nĩ maranindi we ta mũndũ wa Ngai rĩ ũmenye ũramarĩria ũũ na ũrarĩria ha ta rĩu haha no ndinde ngĩcigweta mũndũ ũrĩa mũmondoreku nye tondũ rĩu no igua twĩ nawe rĩu ũrĩa ũgũthikĩrĩria rĩ nĩ choice yake no ũrĩa ũkũremwo ikare no ũrĩa ũkũrumana rĩ thimũ nĩ yake. You get what I mean, bro? Get what I mean, bro? I'm getting. Gwoni hangi. Ona kitaba tutiga guthi hangi. Abatige ke gwoni hangi. Ke gwoni hangi. Unyitithanie na haha. Humburia Akorinitho 1 Corinthians chapter 6. 1 Corinthians chapter 6. Na ona ni goko Bible nĩ cio nyingĩ gũkĩra kĩndũ kĩngĩ. Ni makire. 1 Corinthians chapter 6 irauga atĩa? Mwari ũrĩa gũkuĩra ti ũthome kũrĩa ũrenda. Njĩra. Ti ũthome atĩ tondũ wathoma 1 Corinthians nĩ ũthome kũrĩa ũrenda. You can't. Ndũngĩthoma kũrĩa ũrenda niĩ ngĩkwarĩria. 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Verse 9. Verse 9 irauga atĩrĩrĩ. Kana hihi mũtiũĩ atĩ arĩa mekaga ũguo ni ariũ a ithe wanyu kana kejokere verse 9 karikio tũrakĩnjokeria ndũĩ rĩu wathoma ũrĩa ũrenda ti wathoma ũrĩa handĩkĩtwo na kejokere ndĩretigĩra kiugo acha thoma kana hihi mũtiũĩ atĩ andũ arĩa mekaga ũru gũtirĩ ũngĩgaya ũthamaki wa Ngai menyai mũkanaheneka ahũri maraya rĩ kana ahoi mĩhianano kana itharia kana arĩa metuaga ta aka ndauga ngĩthomba kana arũme arĩa magwataga arũme arĩa angĩ kana aiti kana andũ a ritho iraya kana arĩa arĩu kana arumani ona kana ahanyire acio othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Simple akahare ndũgĩtie ũthiĩ ũkĩnjĩra ũhoro wa homosexual atĩ anga nĩ ndũ haha werũ arũme arĩa magwataga arũme arĩa angĩ gũtirĩ ũkona ũthamaki wa Ngai gwatanai biũ niĩ ndinamũgiria hau hakũgwatana gũgĩka atĩa magwatane biũ ũkwĩka atĩa na nĩguo mareka no magwatire ni makire rĩu ndũĩ nĩ ũnjĩrie tũthome kũrĩa gũtathomagwo na nĩ Biblia tũrathoma rĩu rĩ na niĩ nyuma mwega ngorerete haha ndĩhurũkĩire gũkũ gwakwa mũciĩ woka Bishop tareke tũcokana na thutha na harĩ ha gũcokerithia mathani twendithirie hau wagweta nyamũ icio thoma kũrĩa ũkwenda ndĩ haha kambũri hau wagweta nyamũ icio thoma he handũ nyonire ibuku rĩu bado ũrĩranĩire abotige hau tathiĩ rĩrĩ Isaia 56 Isaia 56 kwa Isaia 56 870 na ndũkahumbĩrie Biblia ihenya mũno nĩ ngũrũ na ndahetwo nĩ mami Isaia 56 thoma mũhari wa 11 atĩrĩrĩ ngui
Gwicho. Nugukoroka ikorokete. Gwicho. Na itinge ona atia. Necio gwicho nea. Nacio necio aria mari akuoku aria matari akuoku ona hanini. Othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethiĩra na njĩra cia o ene na othe mũndũ etaragĩria o maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki. Kaburi ngui icio twĩ nacio rĩu makanitha-inĩ tũtirĩ nacio ciĩkuo ĩni itirĩ na bata na acirika icaragia kĩrĩa gĩkuma harĩa acirika. Ũngĩgathi kanitha na mentality ya kũgĩra wĩ ngui mũndũ athiaga kanitha na mentality ya gũtwara no ti kũgĩra. Never. Ũngĩgathi kanitha na mentality ya kũgĩra wĩ ngui kwanja wĩ ndungata andũ ngwendaga gũkũria nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa mĩtambo ĩno ya nĩkĩo kĩigaga thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa gũcokerithia Maathani 23 rĩ haha kando rĩ ũngĩthiĩ gũcokerithia Maathani 27 rĩ ũngĩthiĩ gũcokerithia Maathani 27 irauga atĩrĩrĩ nĩguo 27 nĩ mũhari wa 20 nĩyo yathanĩrĩire irauga atĩrĩrĩ wajira humbũrie Biblia ĩno kahora nĩ ya matha wahetwo nĩ matha irauga atĩrĩrĩ na matha akuire 2000 ũguo witũ akua thutha wanyu akuĩte mbere baba nĩwe wakuire 2011 na akuirĩire Boston America nĩ ngũririkana nginya na wamũtwarĩte gũthondekwo na wamũgĩra no kana akĩhurũkia ũhoro irauga atĩrĩrĩ ibuku rĩu rĩrauga atĩrĩrĩ kuma gũcokeria Maathani 23 kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe nĩ gũkorwo nĩ kũguũria aguũrĩtie ithe nguo na andũ othe moige ameni. Rĩu rĩ Kaburi na nĩ ngwenda understand haha wega ĩno nĩ thibitarĩ mũrimũ ũrĩa ũtarĩ naguo rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũtwara kuo. By the way nĩguo nĩ ngũcokera rĩngĩ ĩno nĩ thibitarĩ mũrimũ ũrĩa itarĩ naguo ndũngĩũtwara kuo. Ndingĩũtwara kuo. No ũngĩkorwo na mũrimũ wa thibitarĩ rĩ ũkome rĩ wahona rĩ mu nĩ kũinũkaga ndaikaraga gũkũ no ndũneheria thibitarĩ tondũ agĩthiĩte kuo nĩ kwenda na ndũneheria harĩa ũrakomete nĩwe wahona wehera. Nĩguo rĩu rĩ maũndũ maya matigakũgie akorwo ndũrĩ na mũrimũ ũcio rĩ tia gũtinda ũkĩũthoma reke mũndũ ũrĩa mũrwaru mũrimũ ũcio angĩgagũkora rĩ nĩ mũgathiĩ ndawa-inĩ tondũ haha he ndawa ĩno ti ngathĩ ya gũthi matu-inĩ. Biblia kĩrĩ gũtuĩkaga atĩ ĩno ti ngathĩ ya gũthi matu-inĩ ĩno nĩ manyu ya gũikara thĩ. Ngathĩ ya gũthi matu-inĩ nĩ kĩ? Nĩ Jesu. Simple and clear. Biblia yothe mũndũ ũgwĩtwo Kaburi rĩ nĩ chapter 2 tu. Ti chapter 2 ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Genesis chapter 1 and Genesis chapter 2. That's only the Bible. Cirauga atĩa? No igua. From Genesis chapter 3 nginya Revelation mũico rĩ nĩ Ngai akĩgeria gũgũcokia chapter 1 and chapter 3 chapter 2. Actually niĩ ndiroĩ ũguo. You better know. Nikio uka kwa mũndũ wĩna hekima. No igua. Nikio uka kwa mũndũ wĩna hekima. Nikio ukite kuhoya kĩrĩra. Yes. Nona. Yeah. Genesis chapter 1. Twarĩ na Ngai. Nĩguo. Na ũmbi. Nona. Yes. Na twarĩ na andũ, mũthuri na mũtumia. Yes. In Genesis chapter 1. Yes. No Ngai augire nĩ kũgĩe. Na gũkĩgĩa. Mũndũrũme na mũndũ wanja gũkĩgĩa. Yes. No kũgĩa rĩ magĩire kuo mahana Ngai. Na Ngai nĩ roho. Ngai nĩ roho. Ngai ti ndarĩ na ti manyama. Ti manyama.
Kogwa doya oba thĩinĩ wa Genesis chapter 1 matiangĩahotire gwatha thamaki na thamaki ĩna mwĩrĩ. Matingĩahotire gwatha nyamũ cia gĩthaka na cina mwĩrĩ. Nĩkĩo Genesis chapter 2 Ngai agĩkomia mũndũ, Ngai akĩũmba mũndũ na ndoro. Ndaugire nĩ kũgĩe. Acha. Creation needs no material. Making needs material. He created man in chapter 1. He made man in chapter 2. He took the creation, put it in the making, so that the creation in the making can rule the making. No, because when you think you know, you offend some of us who knows. No. Kabori ti uyu ndirona. Acha. Kabori ni uria obetwo ni Ngai. Thĩinĩ wa chapter 1. Kiki ndirona ni jacket iria Ngai athondekeire kabori. Akimwikira. Kabori ungithira muoyo ukue. Andu moiga mwiri wa kabori we wa vici kwa Pastor Kuria. No kabori ri ni atutiga. Jesus Christ. Oguo kabori tiwa Ngai ndaugire kugia kabori. Aca kabori Ngai augire kugia mundu. Ohanaine nake. Riu mundu uri ohanaine na kabori na Ngai ri agiciarwo ni nyina wa kabori. Ngai akioya kabori uri roho. Akimwikira kabori uri waciarwo. Nigetha kabori uri roho ri adrivage kabori uri waciarwo. Na kaburi waciarwo ni tiri na kindu giakwo gicoka kuria kiumite njate ngithirira riera-ini ithoka thiini wa spaces thamaki igikwira mai-ini ithiragira mai-ini kaburi angikuo muthe tondu imite tiri-ini agacokio tiri-ini naguo roho wake ugacoka kwi Ngai ukerwo no acoka hari nie riu horera haria weterere ituiro ndukuri uriage no nyue na maroho nimo magatuirwo mere na kwenda kwayo igatigwo guku thi. Amen. Koguo maundu ma mothe urathoma haha ri ma kuria gutathomagwo ri ndire hindi ona ningi mathoma tondu aria ndina otia rwaru murimu ucio na magakirwara ri urenda marware. Aca to gukiuria no tondu ruwe ya mandikirwo ha andu tondu kwina ndawa cia cancer urega kunyua niki tondire nayo na niki kiragituma uthome Biblia kuri utai na murimu uria wiho ni mahau tia gutumira mutu etari dispenser ndio tumire no tia gutumira mutu etari helmet ya nduthi ndio tumire taki gakigitwo ugi ni Ngai uhuthire hindi ria yagiriire. Ngai ndari mundu ugite ni ekuhe utonga. Aca Ngai ugite gukuhe hinya uri gutuma wone utonga wa gucaria utonga. Gutire mundu utari hinya kiukomere uciare uguciara ciana na ite na nduri mutongu kiukomere uciare ciana na ite na nduri mutongu kuria thina ni hekukorwo hena gathina kuria thina kinya uga serikali saidia ndujike atia uwe modeli weke family planning no huthira hinya uyu wone utonga. Ngai aheanaga eria ciana cia Israeli mutikanariganirwo ni Jehova Ngai wanyu uria muheaga hinya wa kuona utonga. Nake Ngai akimenya hinya githi nduri haha akiuga ndirathimaga wira wa moko manyu. If you want money, work. Ngai akirathimaga ndo akio ukora maundu matano. If you work money, work. If you need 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 money, work. Money is a reward after solving somebody's problem. I'm solving your problem now. I'm filling your channels with wisdom. Then you tell me before you get out of this door. Akiri atu ya maragwitirie. Areko marajetirie. Maigira channel-ini yakwa kana yaku. Ici message. Mekuigira channel-ini yakwa kana yaku. Mekuigira channel-ini yakwa kana yaku. Yakwa. No ku benefit. Nini? Ndukidigire kirora digire ume. Na mutigaye ukona guerera mundu aretha bia.
Ukorwo no rume. Gukoragwo no rume. No camba. Ino the mundu aikaraga ni kuhoya. Yes. Na kwihinga. Ino the mundu aikaraga ni bia. Money is a reward after solving somebody's problem. Kabori. Domera haha. Koherethu. Exercise. Itago exercises. Riganetie na thimonje ino. Thimo cigana? Exercises 10. Mwari wa 19. Muhari wa 19 urauga atiriri. 10 muhari wa 19 urauga atiriri. Iruga rugagwo nigetha andu matheke. Mangea gutheka maingate. Tono kumarugeire. Tondu ngimenya mararega gutheka niki. Number 2 na kauga atiriri. Na divei igakenia muoyo. Ungihe andu muratina marekwajeria kuina. Kirorera psera kairimata. Digukigaga. Amaritho magwa. Maigate. That's number 2. Yes. Irugari ruga andu makene. Yes. Divei yenyuagwo ikenie muoyo. Yes. Thoma hawangi. Na tiobia. Ihotaga maundu mothe. Ihotaga maundu mothe. Wero ni mahoya mahotaga maundu mothe. By the way, sha. Tigage urimu mutidana urimu haha. Ndurute wira brother. Goko ni metaboni ya nikio keigaga twina Bishop Dr. Mankush. And I'm a doctor in philosophy. Niwe gokaugaga hau. Doctor in philosophy. I'm a philosopher. He is a philosopher. Yeah. Athomire kuria ngamari. No, ni ndathomire California University. Ndio na witagwo Faulu. Kiwe. Kana we Faulu, kana Faulu atwikire boti aumire Faulu, agioka Faulu, agioka Mankush. Na ndianinire philosophy ku. Na ndianinire degree. Waigua ni urenda thiku. Yo tidoke jambia tene anyamakema. Ona nyamake nduthie kuo, nyamakema ona we uthi. By the way, no heago stage ta ici. Ramenya stage ino ina andu aigana maranjirorera. It is true. Ni itaki kuithia libido ya muturire. Jaririe. Raketa tuthome hanini, raketa tuthome geria comment ya. Aya, thoma. Itho ayero. Thoma. Eketobiri ha iguru. He mundu wetagwo Esther Waithira Kafugu. Aruga this is a very hilarious interview. Rauta is a good medicine. Keep up good work. This man is full of wisdom. Big respect. Come Mr. on. Kush. Wagwan bro. I tap that wisdom in Jesus' name. Ushoni anwajiko. I tap this wisdom. No. Anawajiko. No. Anawajiko no kyoke Proverbs shigana. Don't try to tap. Don't try this at home. Proverbs chapter 4. Vimoinya verse 7. Vimoinya verse 7. Kyo kinini kanitha atai tap. Odo wa bere. Yes. Yeah. No uge. Kigere na uge. Eni. Kaba kuruta umathi waku wothe. Urute mbeca ciaku ciothe. Tondu mani umathi wa moko maku. Wigwatire mbuguiro. Muru wanyu kwarokite ha muthenya ungi. Saimokei. Arega ngarite. Ndoi. Oka kwigakarira guku. Ndama ibuku ri ndagurite 8,000. Rikarira mu 8,000 kari 8,000 handu hogure kiera. Atiriri. Werwo urute umathi waku wothe. Wigwatire mbuguiro. Riu ici ni mbuguiro. Next time ugoka guku ri ni ugakora drawer yako haha ira ihurite mabuku. Ihurite nyama. Ihurite mabuku. Riu ni kigiki. Riu giki ndungimenya. Utagikinyite ho. Nduwe wathomaga ibuku ria Mr. Kamau. This is Mr. Kamau. He is driving a coat. Yes. Riu giki ndorigwo. No riri ndigurite nigetha ciana ciakwa irie. Ngurite ngimatha ki. I did not tap. Asha. It costed me. Yes. If you want wisdom, there is a cost. No kinyo uthie thogora. Ni toriko. Need exhaustive concordance. Dikode ate denye ase. Ate no kinya uthie garama. Nigetha ugie na mbuguiro. Yeah. Na riu wajiko akiuga atenda gutap. Tu ni uri no. Riu acio ni kirathi kira kiuga atiriri. Kai.
Ngeteria ndungata ya Ngai yukire haria thie njikarire. Wajikore uri urake. Ngeteria ndungata ya Ngai yukire thie njikarire haria ngia na anointing. Urute ku. Anointing kegia guguo. Ani wajikore urake igwe. Ndothie Elijah. Elijah. Urajerire ate Elijah. Ate Elijah ate. Atigeire ndungata yake Elisha anointing. Kego horo wa Elisha. One haria rutete anointing. Ndungata cia Ngai na anabii. Matiathiaga kioro mutito. Acha. Makuagirwo Kenya. Giature. Gikaigwo handu era ndungata yake ndirenda guthibata munene gikathi gikahithwo handu agathi akamira amea ndungata yake koya igathambia tondu hau hangi ari mia hatire Kenya alafu ro kigo kiukomio uragweta tari no tameaga uru waku nawe by the way hau acha areka komeo one ugutoro Kenyatta utaruruoda he muthuri murata wakora urarorite wiki igiri atari athi kahinda aura okiara edema irajiri atiriri ati ni thibitari akihuro kiara edema ri ugo akiuga ri ati athi kahinda ri ekioro ri ati mutumia wake ri aiguria kiririra kioro no riu ne my close family friend riu mutumia ucio aranjiraga atiri ati no kiriro kiriariraga ri ni gia gucokeria Ngai katho ni kumea brother kumea ozokeria Ngai katho ni kumea Jehova wa ithe rucio ona no ciega ici ngiru cia na mbere no ni ugia accident gigakoma ani giconoko he mutumia ani giconoko na ni muthuri family friend wako athiite akagutho backbone spinal kiga gikahotoma kiga gikia mbere kahotoma gikagia na muchayo atumia makarehaga fellowship gikahorokera muno atumia marehe fellowship ri inde muri magiuka agikeherio haha toni ona ga TV agicokio na thiini atumia makona fellowship mafero chipu atumia maihurite nyumbu makirira fafa kirira Ngai marateria kiga hinya o fellowship ya kawaida kiga na kiori ena thiini ri giokira na ikarite mwaka na nuthu anireire nyina Njambi ndokena na giokira nini dego biurora tuvi me go fero chipa fero si piaro ga me na ke nyina wa Njambi athira kehinga agithie agiikarira bururi reke awo ikarire augaga hoyaga ine tokwa na munywe sai bere yo na thutha ucio maundu makega nyina wa Njambi maundu mothe maria mahappen na mwiri waku ri it's a miracle cokeria Ngai ngatho no tie gwitua matihanikaga no ngigwo wi muhonoku muno ri kwa mugaikare na Jesu iguru Jimmy wacho kirauga atiriri thini wa comment this combination of these two is very hilarious ara gorire moto wa combine tuthukie thi ni ange gwitigiraga tondu ndu ni wejitigiraga utirigaga you trigger some of the knowledge that God has given me that cannot be triggered by the pulpit in the church. Nidanyita ona ngoro nida understand dina kiundu jui no dina ha gukirekereria yuyu kaburi Ngai agitiriga ona kioka kigunyu kirugamite ya tombo da triga kiundu kiria andu aya mamenya this is very serious ugo de mutirigi wara triga Nidhathie ngitura komete itari na tiriga itagikiratha mundu ngiratha mundu ona gikorwo ya ino ruhana atia yenda gutirigwo na ha thutha trigger da gorire jacket wa butumbai da komborete handu ndio kimona kinini nuri jacket mune acekaga ngiruta buruburu iria ciari ciaku na ndo ari mundu mwega asama iyo yari jacket ni ya mutumba wina mafiudi yale yaku asendati gete mundu haya riuri sawa basi
Orore kwa acha heana uhoro kwa yanaga nikio keigaga basi kuma hau ri tina mbere acha waguri ugikora furufuru ni sawa riu ri furufuru Jesu agikinya gorogotha ati gorogotha ugikora furufuru githi handu gikingi-ini ikingi ngahurira mucumari ngikuja nganyita boroboro na thutha ri ngigirira mucumari ngara nyondo ngiriga ngiriga ngigutha mururumo uria waiguiki hau riu andu mici kwari kindu thaa 11 na kwari Saturday nenako ngeria maganda maria ngithi ngiikia kioro na ni ngiumira bara niko ku yagamba ku kiundu kiu giathirire uguo na no ndamerire ndiketha githire magere eno na makigereo ugitigwa we wiki ukuri mitambo-ini ari kio keiga muthuri toyo riu mumuragia akikwaria seriously muthuri o wa mbere ti muone bana bishop ngai akurathimage engio bro ni gitio kinene muno mafiuma ni ngwendete mani ni njui twi ndugu na nie nigetha nyende kwanyu ri na ndimwende ni nyina wa it is true nyina wakwa ri sister yakwa me ndugu muno nginyaga andu acio mamenyanire mamenyana ri kijiro ro akamburi tathikiria kamburi ri kaigua ena tumatiri we twiho no ni twaya wagirirwo ukorwo gikomba tumatiri andu-ini ngiuka ngurehete indu na ri undehete muno ngicoka ngiteithio muno ni Saimo K muria man Saimo Saimo wa kigutha wa muigai Saimo wa thiru ni kibeste muno Saimo ni kimore ni mamundu maria mega ukirume ukiri atia twahingiririo ndi mona Saimo ni tuthiete raundi ni muthungu agatuhingiriria na turenda kuhituka akahinga twatwirire muthungu ucio mata akeheria ngari ndonaga riu ciugo iria Saimo arumiriirie hau akiugaga get out and try to touch my boss ni gathomu muno kathuri kau Saimo ni okagithungu kiako kingi anjirire atiriri never be a container of useless knowledge gathomu muno kamundu kau adimenya bururi wendaga andu ari kwa giko Saimo ni ekirikanda ya bata ndigenjirire atiriri leave that guy alone. He's a product of no commercial value. Ni wathiru na ingenda githungu akiriwe kwanja hindi mwanjirie kiugo kingi don't let no in compun something in compare mundu yogi unaigua kihita in fact definitely actually at least opportunity bari kare uzonali systematically then Saimo diga usually do Ganyara ni medimioni amen tadikiria comment igiha you guys made my morning with and wisdom mwathani ara aromo yes I already love in this show. God is great. I'm glad. Father Man Kush is well blessings. I really love what you are doing, Kabuli. You are so hilarious. You are the best comedian I've seen. Yeah, the most best Akurino singer I know. Salimia Sana Saimo K. I have stress, but I'm just loving on my own, man. Kush, I like you, man. Kush, you are an inspiration. Much love. I salute you, man of God. Olumodo with Purity Benson. I salute you, man of God. Bishop Man Kush, you have became my inspiration. Past since I started following your talk, you have changed me too much. Thanks, Kabori, for your interview. Please, inukai. Tutiraba kuinuka. Reka tulikia. Message yake gushoka kugatiriri. Ati Ngai. Riu amanyitanire mariri. Ngai tugirukia ururi. Mundu ungi anjuria atiriri. Paulo. Urathura u. Urathura u. Ndamu atiriri. Githurano-ini ri githi mundu aingiraga cotton-ini ika. Kiuria kiu uranjuria giki gituo ngianjira ugathura u. By the way, yeah.
ndui ereke aracaragiria twanjirie ku discuss iria mararugama na nie ndingiruta wira ucio tondu ni ta mucene riu no igua kamburi ndingiruta ndikinyite level iyo no ndi hange haraihu level ingi wi kunene muno level ingi kuguo ri maundu mari ari tutigire aria maramahota taru nie ni ndugamaga ndiri githurano itarugamaga o githurano giothe ni ndugamaga uriri kwa nyina ya rudagwa ngawira nyondo waweta nyondo ngawira ariko ko mithambitie abiko igite niga na no wendete mutumia wako guy me I love my wife with all my heart na njire mundu othe wi ha unyendaga ona ngoka kuri ni na guhege kana ke you'll never be my wife yes ni wakwira mandu ima we ukomura murekera muramuro kure agikuhuthira ki mwiri kimurira yota mani wendete nyina wa thiru na riu wendo umaku nikiu ngai uthiwa ndu na over 40 years kuma wahikania kiiko-ini no ndanungira miaka 40 mungitura ate mwendanite na mundu na muthiite ukorwo ni toro ugakora nowe akangorota awahigura akora nowe atia agithamba ngikonya kire ngengenagia muno ri nyinero to ni ukiraga mbere yakwa ri to ni athia wira mbere ri akihaka maguta ndiuguragio we uraga selfie nake we uraga akejana ni akora henda uragia kamera tiu ngatu garoroguo hindi ndirio alafu akite maguta ugu aina miririo kaigwa igite atirira akihaka guko ona cia ndiramenya ni ranjuthiri ona ndirajirire atiriri siri goose urandora na rungu oneki gayarora ndwanyira ramotoria matiko maingi guy salute big five no imagine ate ai ni wa no na ndia numire undu ucio ndenda gwita oya na ora mucuthire rungu oneki to be sincerely praise the Lord ani gurie turehana iguru na wambui yakwa tuna miaka 21 iyo no ri tutagikoma na nguo ukoma ta mutungo itodorugo mutungo utari na obigire uga andu ari makomathie ni magwatanagio rugari no ndiga ati andu ari makomanetie umwe ni athecaga uri ungi na nyororo yugaga andu ari makomanetie ni magwatanagio rugari tigero oro cio au na oro wako ko tukagerie kuhana thora discuss on media no igua on media ona ndaki gweta don't try to discuss my wife in media and this is serious without garrising any kind of tiganity without garrising or any kind of tiganity how ne atari gararika no tigano ona ndaki gweta wambui yakwa maende goko ni matabani ari kyo keigaga kina man kush and keigire kinya kiri itina nikyo keigaga na edo goko kaje tari goka na Kenya nyoni ya itina riakyo by the way turafatara gukana by the way ni nende Kenya akiro kinya togoka na ni ne thondekagirwo curu wa mukio ni tata ngekirwo Kenya ugekirwo cukari ngoka ngaiga handu kona-ini guku mucii waikara thiku cigana 3 nginya rero kanjia kwamba curu ucio na ndugukuria ndukio nawe kunywa gikombe kimwe niguo ndanywa gikombe kimwe ngajia kuina prison worship ni wewe tu hakuna bwana ni wewe tu ndio ni curu mucio na yo kinina kiu Kenya ukinina kiu Kenya icio hiyo kwa ukoroni urithitie ndurume ugutengeria ndurume ukoroni urithitie ru no taruko ore ukoroni urithitie ndurume ukoroni urithitie ndurume iyo ndurume ugutengeria ndurume kiu Kenya gigathira iyo ndurume na hari ukumenyitirwo uri mitengeragia gathie kwa neiba mukarundana igacoka nyumba mukarundana murume fiyo ndurume itengeragira mundu nyuite coro wa mugagato wikiritwo Kenya rungurie bishofu ri na no wega tungurie ri tondu ni no nyende andu ingi mahane ta ri ngoro ino yaku ri mundu angimiona atia ngiri mwe peke yangu thina wa thi out of the 8.6 billion people we have in the world tondu ti andu ingi mangitwo ni mwete makoragwo naguo kamburi na ringi no urete ari ona ndangiona kiria wina kio no riu andu metiaga na material things
na material things itigagwo guku thi ni nditiaga ni hakiri tondu na igagakoma mutumia wakwa ingikuwa mbere yake akarira hakiri ciakwa na gitio kiria hetwo miaka 30 koguo akangora atekunoga muno atari na mathina racemanirie namo ciana ciakwa nacio mirango ria othe ihinguragirwo kuria irathi mawira. It is true. Audio, what is your name? Akoiga, my name is so and so of Bishop Paul Kuria. Ingia. Ritwa riega rihinguragira nginya ciana mirango ona mutumia brother. Mundu gwitwo Martin Ungari ni rokite mitambo-ini ya nikio kiigaga muthenya wa ira na niturakugwetire na njira nene muno ni njui ni ugucoka wone nyamu yo thutha-ini na twikugweta turaugaga atiriri tuoka ri niwe twakorire kana ni nyu twakorire na ni ndirikanaga ndukere yari ya nyina wa na haranya make mari no wokaga kuroroka ni tukinyire hwa-ini to no woka woga tuhebea no makaigio na andu ingi aria watuheaga bia na otha ici ri ona matingeithagia mu matikugeithagia ni hari mundu ungi uroririo niki utari mitambo-ini ya nikio kiigaga tondu and this is very serious tondu andu ni moi how close twari na mundu ucio actually kaingi ni tuokaga muno gwaku nake no nyumba ino yakwa tabotige nona nyumba ino ndereire makiria ma celebs iria ikuo riu celebs turatara na nyina ero aria turaririkanaga maroka igana ria 50 they are celebs now all of them na ndirakenio ni kairitu kamwe muno kana karagenia kegwitwo wa muyu wa muyu ndikanaga mokire my sisters ithatu rutu wa mudabire guka nake kuma Nyahururu oka ikara guku mweri agita sister ciake ithatu ndiraririkana Mori na Njoki ndiraririkana magikara guku ginya riria Ngai amahingurire njira na ndio mwenye riboro mambo sawa sawa nego and those girls respect me so much na itio nona nona Sir James ndimure aikirie grade ya Asha actually ari Asha kanitha-ini na Sir James ni ahete gitio ni kimundu kiega ki matumanene nona kihete gitio just to mention but a few ni kitio ciakio you get me kuku kuri andu mathomeire ani hinya muno uri thina kiho doctors airetu kwa wira aria mananderera ciana marutagwo guku magika uhiki ndi muira wa maundu magathie micii yao kaburi tweka. The work of a leader is to make leaders. The work of a leader is not to kill leaders. No, ni guthondeka leaders, you make leaders. You know, don't try to kill the leaders. Aria meruguru waku marabata, mold them. Let them become leaders. Let them become leaders. Onao uri kikorwo na spirit ya Herode ya kuraga ciana ciothe tonu waigua ate kwi muthamaki muciare ono gagitigau muthamaki-ini ucio riu nikio wonaga riu ciana ta inyui moka asaimo ngarira niguo waikara ha niguo ti ati tugitira tugithie ku no guku gwakwa mucii by the way ni riri andu guku no gwakwa turi mwiroreri witu guku ni kungi guku ni ka wabici ka muthe no wabici turi na ndeingiraga andu angi aca ni undu ucio ni umakirie tamba unjire atiriri kabenda ukanjuragithia ni ndigakũragithia tondu gitio giki ni ukimakirie biu riu riria wahotire ngoro yakwa no kiingira ri ndatuire huthira mburugutu ciakwa na mucinga waku nigetha wionere uguimo ati huthira mburugutu ciakwa na mucinga wakwa wionere uguimo ndiumaga itagwatitie gathia ndiumo tagwatitie gathia it's a very good point ndugiumo tagwatitie gathia no riu andu aingi ni wiru na bara na andu na ki taka kuria bishofu taru ni ndirandikirwo muno ngerwo ni andu atiri turehere ngania na ringi wathi kwaria na ngani uyu ri akaje gugutwara u agagatwara u aikwiraga si my manager no anyita arafu ringi ona andu angi ni aria ni ndana he ha gukoma guthiaga atia to ni undu ucio ni umakitie gitoiri kiraragia kiria kiuye njira gitoi kiraragia kiria kiuye njira ugu nikio kina hathara ukicera na ndingo
Utingo ingaga tayo. Aca. Ndukaneterere kurere cabaci. Aca. Itagaga mai. Au. Ugicera na ndingo. Ndingo ici. Ici ciragia mundu. Ndingo no mai ci kurehe. No mai ngire. Ndingo ndikoima barabara na cabaci. Aca. Rimenyaga ni ndingo enacio. Taru ni ndi ndingo nyingi muno in my life. Nduyagetie ndingo cigano. No ni menyaga kire ikandegera. No mai. Hu ni ndi handu ndathondekire ha guitaga mai mari irare. Na ni ndi fridge ya gwikiraga kiria ciana cia ndehera. Oguo Ngai ni ekuhe ciana ciakwa. Nona haha ndathondekire to ni ndamenyire andu aingi aria makaria rais kiria githiini wakwa ri ni magoka kuhoya utaro. Niguo. Na ninga maigiria. Tugakihuruka. You get me? Yes. Na maundu macio magakorwo me mega kamburi. Na Ngai agaturathima. Yes. Na tugutura turi arathime. Yeah. Mundu murathime ni murathime. Ona munginyita na moko mumurume. Ona mungi ucio murathime. Gutiri ndu mungimwika. Na kiheo kiria Ngai aheanaga ndacokeraga. Aca. Aya ona negera Samsoni atakire Ngai wa mutunyete na watunyithitie nderira. Yathire kihenio ni na gukomeria ciero iguru kathia Ngai ciero iguru kamuria ciero iguru nderira yari maiki maria memero meho mathaka abu takiari njaru mikiki kiu basi waiki tukala lake nakio thamu nejo njuiri yakura kiheo kiari oho no riu oragiria andu aingi gukira ari oragite na maitho no akwiriire ho. Second chance is very dangerous. Oguo chance ya mbere ya hituka. Second chance is very dangerous. No inine ria andu aingi utiranagira nayo. Riu nie wakenyo na kende mabuku ndehingira nyina rohe gatheri athie toro na ni gacoka na ngagwatia gatawa ngaikara haha niraga na muci wothe ndirawirorera ndirakiona riu matawa guku na kamera na andu ndirorera ngono na guku ti kuria twari hindi wengi guku riu ni kuendereire ciana kuria riu tuthia kungi ni kwa mwijoyo kwa mwijoyo na yo gutura mani ngoro ikiri ngoro njega muno muthuri ngoro eno yakwa nyine ikwendetse Kisama idori na merind. Ona kene uko kumitambo ini yani kioke. Ona kuhuragira ndarenga ndino yake. Ni ndona. Guku ni mitambo ini yani kioke iga. No rekie riu. Guku ni kwa muthuri. Kahora. Rekia we. Kahora. My wife ni yoka. Guku ni wakigura gwathie mwiroreri witu. Guku ni mitambo ini yani kioke iga. Oni tho wa kana man kush kana ndagitari kana bishop. Thuri ngoro njega. Thuri yani yaragi uria kuri ndiri rucio ti andu mera mundu ati akuheaga horo kiumburo aturerete atuheaga kirira na thuri ngina na kuja tukurite na acio tukaria mathina na ngeno atungatiri akomwitoke hati no thuchire mbugu injaga muke ha mitambo ni andikio kiigaga inyu muramenya twi ndugu ona ndugu maundu mara mengi tuni itho wero ni manene tutuike serious kwaria ma aiko itho wero aroka kandehe rumu yake yana na thiini ka office gake kari acemanagia na thuri we kawe we na ndirakora tuthi handu kiwanja by the way ukunyitirira rero gwatu kari nginya andu ndibanjia guka ri uka nega shushu uka sasa mami rijaba uri muthamaki etagwo Prince Wairimo akurire itho wero ni aretwo guka ni ciana ithano igaka getagwo Prince Wairimo tuhe namba ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0723 90 5852 5852 yeah 0723 yes 90 5852 no ni ndikana muno ni maundu maingi ta M-Pesa ona nikio turatuma tuheane namba ya nikio kigaga ya thimu ni 0723023684 ugikorwo wi no ndu ugenda kurugama naguo na ithui twandikira namba ini kana tuhurire namba iyo Ngai akurathime mzai. Thank you bro.
ngai arathime muno twana tutu twake ngai akurathime sasa na idariega sema aje angalia ile kamera useme aje nikio kiigaga ujui hiyo ngai amurathime asanteni God bless you yes